13 maundu maria marumanagirira nao ati nake roho ekuga niguo makihuruke mawira mao maritu no tukaria nawe na tukaigua na mawira maria turerwo tuhuruke maritu ni tutungatite Ngai na tutite ciethe na mahinda cia Jehova tutite kiugo kia Ngai tukinyitie matuku tuikarite tukaigania mwathani arogocwo tuikarite tukaigania roho arakiuga niguo aya ari ni mahuruke mawira mao maritu ni matungatite. Bwana asifiwe sana. Na nikenagio ni rugano rwa Simeoni muno. Reke ndimwire rugano rwa Simeoni ndirona gwo Jesu Kristo aigerio kanitha kuiga kwinyihia ta kuu ni kwega. Bwana asifiwe sana. Uguo maundu maria mekurumanirira na ithui ni maundu mega. Ndanyitithania wa Simeoni ni tugutera-ini ni uhoro uria ukaga guka mwathani arogocwo. Maandiko maroiga atiriri thiini wa Isaia 38 na riri matuko-ini oro macio Hezekia akirwara agikuheheria gukua haho nyita muno tondu hari undu andu ha mata understandaga. Hezekia akirwara agikua akionekana uyu mundu ni egukua agikuheheria gukua na kuheria gukua andu othe ni maikagia moko. Mundu uyu wa Ngai agitumwo mundu uyu gwitwo ni arora Isaia akirwo thie hari mundu ugwitwo Hezekia umwaririe ciugo ici mwire o uguo kuroneka ri kai niguo biu oguo kuroneka to kuhiririe gukua ri kai niguo biu muroithe witu ni kwanja ndarora ri gutire wira ni guthii urathii riu wibange na ndia hari ugathikwo haiya eno ni kuri andu matari miheanire ohoro ni kuri mundu ungiuka gukuhe riboti ya muruguo ya mwareguo ya muthuri waku ya mutumia waku ya mamu wanyu ya baba wanyu atamanĩtie ohoro pe we biku ona mundu atutigana o mamu wanyu we ona mundu atutigana o baba wanyu we ndugakimakia ni mugutwirere mukwambiria macakaya na miheanire no ohoro andu a Ngai ni tukwenda tumimenye na tumimenyerere muno. Ni njito ko thiini wanyu kuri mundu wanathinekanio na riboti iria heiro tau nie ni ndirikanaga na ndari mwana munyinyi no muthi ona ingio na mutumia ucio ni ndarakagwo ndikumwita ritwa tondu ni aciarite afiyeri ena tungatiri ri my mom wa pastor do twakire gwa so my mom gwira ni atumia aria mendete kura no kono endete kura ta waithira ni haku waithira ri muri muno ona gikua ndari kwa murume ni my mom ni akiurite na ni anyititwo geni to da kiurite agathie kwa neighbor athite kwa nyina niria my mom wa pastor tondu twari gwa cucu witu na baba witu ni njamba ni mundurume we ngikia batari ngithie thukuru rucini hindi nduri kiratu kwina he ngitugana na mutumia ni ndimui aingi mugweta ritwa ri aingi anyu kwanja andu agithunguri othe ni mekumumenya tondu nyina watungatiri akija haya githire pole sana ni ndero mwanyu ni akua ona ndiui ni andia menyete riu eguthia kuri akuire niki riu mamugutigo nau na mutumia mugima ni kuri mahena go horo pep ona itara kimenya ga ukweneke aga ukari no ni ndo igukua hanini karaja na njuguna ndio matoyo horo wa gukua no ciana cia tene cia kirio kiria tamaka mamwani ni akuire ndakwira magoire na ngari kiroko ndikani uya nducio amuheani ucio horo ni ndoritu na kaige ni maciaraga nabi. Bwana asifiwe sana. Ndikana wana hewo horo wa gukumakia ukerwo ri muogu ucio ri ucio ndari ho ucio nane witu na Ngai ni akua kiathia getu ni mugutumenyithia micemani ya mbiriria. Bwana asifiwe sana. Nijui kuri andu mana kumakia
na nä kå rä andå meragwo na må heanä re wa å horo wa ng'ania rä ndagatå mä rwo ng'ania maå ndå macio tå tikä rä namo mä ciä-inä å guo maå ndå maya rä no mo marä kuo Bwana asifiwe sana ona å må thä tondå må tumia å cio mwena nä må tumia må kå rå narä age mä tia maä mamu na ndamå ririe tondå maceraga makä rä airä tu na må tumia å ngä må rata wao ä ha gä thå ngå ri mworoto nyina wa maä Ngai akårathime na gwä ke wega Bwana asifiwe sana na akårathimä re njiarwa ciaku rä u nä arä athiaga kå hå ngä rä ra atä rä Waithĩra ekaga atä athiaga kå nä ihenya rä a kä rä a kwaga kå rera ciana no å yå ka må tumia å yå arä må ru atä Bwana asifiwe sana Ngai witå nä mwä hokeku må heanä re wa å horo nä kå rä må ndå å ngä kwä ra kä å ndå ona å twarä raga å rä re ona å mä tie ngoro ona å mä tie ngoro må heanä re tu å horo å gakå raga ngoro å cio atä rä wä ra å cio akinywo akuä te akinywo nä ngari akuä te agererwo mbaru ndarä ho atä rä wä ra hau å horo å cio nä å kwenda kå menyererwo må no ariå na arä ithe witå no å ngä korwo nä å heanaga å horo å guo pe å kwendwo honoke Ngai akũhe rũrĩmĩ rũbarĩrĩri maũndũ rũrĩmĩ rũbarĩrĩri mĩario rũrĩmĩ rwĩna ũtugi wa Ngai na rũrĩmĩ rwĩna tha ona nĩ twathiire handũ hangĩ na Reverend akwithĩtie mũtumia na mũthuri na kana na nĩ mũtumia mũtungatĩri amerage rĩu mami wanyu nĩ agĩkua Ngai mathĩna ũrĩa mũkũrĩa na nĩ mũtumia mũtungatĩri twarĩ hau na Reverend Rachel tondũ ndarĩ na kũbaharĩrĩra kwa rũrĩmĩ Bwana asifiwe sana ndiũĩ kana wanatũngana na andũ a gĩthemba kĩu na aramera twĩ hau nginya Reverend nĩwe weheririe ciana icio hau ta makari mami wanyu makuanĩra hamwe na baba wanyu ma ya hena kana kanyu karĩa kanini mwĩna thĩna mũingĩ kinya ũkona kairĩtu ka mũtumia ũcio kamũrora ũyũ no tata na hĩndĩ ĩyo no Big G ararĩa kai mami wanyu nĩ makuanĩra na baba wanyu makuanĩra hamwe na kana kanyu mũtino ũcio uma mũru Ngai mamwe na thĩna inyuĩ mwanyitwo nĩ thĩna ũrĩmwe nĩguo mũheanĩre ũhoro wa Isaia no nake nĩ tondũ nĩ gwathwathwo nĩ mwene ũnabii mũnabii nĩ Isaia no mwene ũnabii ũrĩa arekagĩrĩria nĩ wa Ngai ũguo Ngai nĩ kũhũthĩra atũhũthagĩra na we rĩngĩ ti gũkĩhũthĩrwo ũkĩhũthagĩrwo mwathani ta Isaia rĩu tareke tũigue ũhoro wa mũndũ ũyũ agĩkuhĩrĩria gũkua ta thikĩrĩria wega nake mũnabii nake Isaia mũnabii mũrũ wa Amozu agĩthiĩ agĩkinya harĩ we akĩmwĩra atĩrĩ Jehova oigĩte ũũ ũguo nĩ kũrĩ mũgambo wa Jehova na wa mũndũ ũyũ nĩ mũgambo wa Ngai ũyũ nĩ ũnabii wa Ngai wagerera kanua-inĩ ka mũnabii Isaia ũkinyĩrĩre mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Hezekia Jehova oigĩte ũũ wĩgaĩre nyũmba yaku nĩ ũndũ nĩ ũgũkua ndũtũũra muoyo hĩndĩ mũtumia ũmwe ona nĩ okaga woro-inĩ mũno no nĩ atigire gũka nĩ akanirio nĩ mũthuri akĩona agĩathĩkĩre mũthuri baba wao akĩrwara na akĩrwara mũno na arwara mũno baba wao akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra baba wao nĩ akoma thibitarĩ na nĩ egũka kanitha-inĩ njetha-inĩ tũhoe na tũkĩhoya mũno
na Ngai nietikirire kwarahura muthuri ucio. Etikira kwarahura muthuri ucio, sister yake iria nguru ikirwara. O mweri-inĩ ucio agiteng'era kigongona-inĩ